Aya, good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarire no itago Inoro rucine na terefagwo ni Njoroge wa Githiji na nie kama waka ngethe undumo nawe mwiroreri tondu ciuria irio tumaga na maoni mario tutumagira uko studio ni matuteithagia muno hari gutereba tabarire no kuma thinacara nginya thaa 3 cia rucine. Maoni manyu ni tumateaga muno na ciuria mutumaga ni cio turagia atongoria aria twinao na ciokaga kwitukira namba ya SMS 22488 undumwe na yaka waru ne tugukwirite ati ithaini riri tukorona ria wari senator wa county ya Kirinyaga Mheshimiwa Daniel Karafa na oho ari o mubunge na uhoro wa githomo ni akumenya muno tondu ni atongoretie kamiti cigana na cikonie maundu ma githomo thiini wa bururi wa Kenya. Okite twarie maundu macio odumwe na maundu maya ma BBI ni gwenda kumenya BBI andu a Kirinyaga mari na murugamo uriko ukoni BBI na yakinya Kirinyaga mukoiga ati ona gutuika governor wa Kirinyaga ni Waiguru ni umwe wari amonekanite micemanio yothe iria ikitwo ya BBI kuria mwena wa Western odumwe na Gicũa-inĩ. Mheshimiwa Daniel Karafa geithia karibu sana Inoro TV. Thank you very much. Niguo thank you ndakena nigukuona ndakena muno gukuona na ndaigua wera Njoroge uri okuo ni ndi okuo muno ona goka ona kungithuka muno tutiokuo niguo tondu andu a Kenya manyenda mathuraga na kura nyingi anga macokeria ngatho muno ni undu wa ugama kenyendete tukiuga ni thengi na togo sangai niguo maundu ma githomo we ni umoi muno no gukuria ciuria ciige maundu ma githomo uria ciuria ciothe na uria kwanja he mundu muranjirie bururi wa Kenya ni gubatara kugia na githomo kia mathako sports academy tondu tichana ciothe ihitukaga thio riria ya kwandika ya ciuria na kiuguo ni kuri andu mari na iheo ingi meko na ingi na bana kama Kenya mbe ndware na birambi ciauka kuri Americans ni undu wa kurirwo ni muthaki munene muno mwega wa basketball ka Kobe ucio ni muthaki turendete muno na on behalf of Kenyans na muno Kirinyaga tumere poleni na America makione ati ona ucio athiite kwingai nigikuo kihutitie ngoro cia andu ingi muno kuona ati muthaki ucio arakuire na mwana wake hamwe na andu angi magithie mathako-ini. Very tragic. Na bururi wa Kenya ni bururi uikaine na mathako na mathako muno kwanya basketball muno ya basketball volleyball na mahenya athletics ona taekwondo rake oni maragicindire nya Toya Award kwa mabala mako ni the best in the world na mathako me mbeca ngirora andu a ruraya aria mathakaga ri akira andu maica mega muno baikara wega bora bathia na chopa icio na maybe ona rari yake chopa maybe impossible mbeca ni irehagwo riu nikio iria tukiariangia na andu maigana ona ndamwa wira ri maranjira na bururi tungikirira uhoro wa mathako ciana cie thukuru no tuone kindu ukorona academy ni goro na nginya CBC competence based curriculum ni ra emphasis muno maundu tacio aikondo amenya uhoro mathako mathako magitwara kundu kunene muno niguo na mara promote kundu kuingi ona korona academy ona ngithi Kapsabet ni ukora villages imwe iko uthi 10 kwi maundu maikara ku na andu mahenya maturago mahanyukago ni andu Diona ngienda kutuka relax. Do they 10 wone? And everybody else is running. Yes. Na mundu makanyo gogo na koragwo na kiona wakena. Tataru kwa Kirinyaga kugetua uhoro wa mathako ri. Tukwenda stadium. Nerere ko. Tukwenda first for stadium ya Kirinyaga ya be thire. Na nini maka muno kuona ati ona stadium kura Kirinyaga town. Itire ambiria gwako na ndwini ataekire na ngweci ayo ni rie mutwagiro kumenyerera ni ati gwathire. Miti yothe ari ku ni atemirwo tukandira tukiga ati tigatemo no ndake na ruwa nira handole. Yes. Ni ndaririkana ciiraniro cia thirikari ya Jubilee na ndahitia mwiroreri ni ukunjira ndahitia ni ndaiguire tukirwo ni tugwakirwo iharo stadiums na cigwa kwa kundu gutiganite nginya umuthi uyu tutire twaka tutire tuona stadium igi yako na ngwici ayo ni ri imwe Kenyans magiro gukora makiheo ati ni magiro gukora makiheo kino takeu tondu mundu ahanjuke no tuku muthenya ukiuraga ukiaraga na stadium ni kindu kia bata niguo na wandu makoimira gucangiria timu ciao riu nyona timu cia Ngeretha igithaka andu bakoro wana ndu ingi muno no cirene wa ndika ona mubira wana ndika ayo korwo Ngeretha ikorwo nie ndigago urehurago tondu guku Kenya Gor Mahia magithaka na tugeta AFC Leopards gutimura kona interest teo ni tukwenda ku promote mithako itu na andu mathake mithako iria maramenya
Kenya kwĩ mĩthako mĩingĩ mũno gwĩtakorwo enlisted in the Olympic kana na Commonwealth Games na mĩthako ta kũrũnda na wrestling ya Africa ni different from wrestling ya kũrĩa Europe na icio nĩ tũkwenda mũno to promote taru niĩ ndiroe mũthako wa basketball mũno basketball ndirarũmagĩrĩra no rĩu gĩkuo gĩkĩ kĩa njamba ĩno nĩ kĩratũmire mũthenya ira Google muthako wa basketball ndona nginya magĩthaka kũrĩa kĩharo gĩkorwo kĩiyũrĩte andũ magĩcangĩria manendete mũno athaki ũcio mbeca iria mararĩhwo na mbeca iria ũkũrĩha gũgĩtonya kũu kĩharo kĩu nĩ mbeca nyingĩ mũno rĩu icio nĩcio mathiaga makarĩhwo na makaigua na mũno stimulated nĩ motivated na magathaka biũ uguo we ũrĩ ta mũndũ ũkoretwo maũndũ-inĩ ma gĩthomo no wĩkĩre mũkonde atĩ kũgwa kana kũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩa kũiyũria ti ũndũ mũna kũgwa kana kũhĩtũka ũtũũro-inĩ wa mũndũ. There you are. Niĩ na ngorwo chairman wa mathako thĩinĩ wa Kenya. Ndakorwo nĩ chairman wa sports. Na nĩ nyonete ciana cia thukuru ikenda gũthaka mũno. Na rĩrĩa mathiĩ macinda makorwo makenete makaheo ikombe magakena mũno. Koguo no nyende kũ encourage na andũ aya angĩ kana ona thirikari ya Kenya ĩthiĩ na mbere kũ encourage ciana cia thukuru igakorwo nacio nĩ athaka ona ciagĩrĩire. Good. Thank you mũno Senator. Thank you. Mheshimiwa Daniel Karafa wa kuma kaunti ya Kirinyaga. Mundu gwitwo BBI ndakira rakinya Kirinyaga. BBI kwambĩrĩrio tene. Nĩ mũkinyu. Yakĩambĩrĩrio rĩa kwambĩrĩrio kuo. Ona ithu tarĩ okuo. Twarĩ okuo tukĩrwo atĩ BBI nĩ roka. Tene ona itambĩrĩrio gwambĩrĩrio. Na BBI nĩ kĩũndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩencourageo. Andũ mamenyithio piũ nĩkĩ BBI ĩra stand for. Building bridges tukĩrwo nĩ bridges irĩkũ tũraka. Amwe nĩ cia atĩ nĩ bridges metereire cia gwaka rũĩ. Na ticio amwe rĩu metagĩra mero nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere so no nyende ona andũ acio marakĩ ũhoro wa BBI eke marehe ũhoro ũcio thĩinĩ wa counties na location na ward mamenye biũ. Haya nĩ mathiĩte kũrĩa kũndũ gwĩtwo Western Kakamega mararĩ kuo ona mambĩrĩria Kisii Gĩthii nĩkuo mambĩrĩirie na mũico mararĩ Mombatha na Ikuru nĩ megũthiĩ na ndĩreciria ona Kirinyaga nĩ marĩũka gavana wanyu marahũthĩra mbia nyingĩ rĩu ndeciria mbeca marahũthĩra rĩ andũ nĩ maheo maratathi maithomere na makanitha mero nĩ BBI nĩ kuga atĩa nĩgetha every other Sunday no tuge atĩ kanitha no ithomagithia andũ ũhoro wa BBI na mbeca cirahũthĩrwo ciothe igũthiaga mĩcemanio ndĩreciria nĩ mbia nyingĩ mũno ona mbeca cingĩra rĩu atĩ nĩ mbirioni anga 14 irathiĩ nĩgetha mafinalize ũhoro wa BBI no nyingĩ ũmenyage atĩ ngigĩ nĩ ciũkĩte gũkũ Kenya na ngigĩ kũringana na njũĩ ũrĩa iriaga na destruction iria ingĩkosa thĩinĩ wa bũrũri very soon Kenya nĩ gũkorwo na ng'aragu so no njũrie thirikari andũ agathiĩ na mbere kuga ũhoro wa BBI mũno eke tũcire ũhoro wa ngigĩ jameni tondũ ngigĩ nĩ catastrophe it is a national disaster na no nyende thirikari mũno ministry ya agriculture ĩtĩki ũhoro wa ngigĩ seriously tondũ mũrĩre ũrĩa iriaga irio icio Bwana Kamau nĩ iriaga ngigĩ 500 nĩ ikũrĩa irio iria ikũrĩo nĩ andũ 2,000 so no twende kumenyerera muno tondu in future Kenya nĩ ũkagĩa ng'aragu kana no kũgĩa ng'aragu tondu wa kwaga gũkorwo tũtekũhũthĩra mbeca na kũgirĩrĩria ngigĩ. Haya reke no tigĩra no for the time being na andũ maiguithio nĩkĩ akorwo nĩ itĩraga no ikĩga no wega gũtegũkorwo na arota ũbũrara bũ. Yes. Haya reke ũhoro wa Ngigĩ Njoroge nĩ akũwaria ithaa rĩa thaa igĩrĩ marĩ na mũtaramu wa kuma Kirinyaga na nĩ coincidence atĩ rũcinĩ rũrũ twĩna ageni kuma Kirinyaga. Kirinyaga kĩrĩ andũ mabata nĩ maroragwo mũno. Rĩu BBI Kirinyaga we ukamwira atia ni ngamera ni BBI ni ndimithomete ni njui ndimmithomu na no njire andu mame support mame understand pio why to me support ni do support ira ikuni no na president the other day akihana mbeca cia kahua cia macani cia iria na maundu mangi maingi kuheana ona kuria kosi mekuheo possibly or wa na thisi maruga ati mekuheo mbeca na ne tu cash crop ni maundu moroma economy maratuika stress akoni ũhoro wa youth nĩ spero tauti atĩ mo youth arĩheagwo mbeca aikara mĩeri 3 atararaheana ona atararambia kũrĩ Haruni so ũkonaga atĩ maũndũ ta acio matirĩ moneka in Kenya so this is a blueprint na ĩraca kũrehe all the tribes together. Nigeria kũrĩa na njũĩ kũhuana president wa Nigeria athuragwo from the north hĩndĩ ĩno next time agathurwo from the south tondu north kana kũrĩa igũrũ mũno ni kwa Arabu na kwa mwana wa Kianda ni Christians so mena understanding at either north kana south no mathane na kwa guito ndukako na understanding at either person kana any tribe no ito hathe
So that feeling itirakinyira andu biu. No twatho ni Mbaruhia, no twatho ni Mugikuyu, no twatho ni Muthweri, no twatho ni Northeastern, and everybody else can be a leader. Tutigacia ati hindi ciothe ati no tribe imwe kana igiri gwathana. Na uguo riu bibia iroka ni kumina mathina aria tungikora namo. Angikorwo no ukorwo na thina, tocio turakoretwo naguo Nairobi the other day. Andu mugo ati there will be no work the whole week. No kona ati thirikari ni atumira mbia nyingi muno. Ikihora na uhoro ucio. Na mbeci irahora no na uhoro ucio ni uhoro utagire kuhora naguo. Tondu you spend more money on bara tecio andu ha kuthina mbere. Thina wa Kenya umaga ku? Thina wa Kenya ni andu matari. Kana bara ici cia bara one thing Kenya tribes cia one nyingi muno. Na kuringa hindi athungu marehire mihaka ya kuga ati kuna mundu etagwo Munjaruo ikara mwana wa Leki na arang baikara mwana na maikone final in villages na ithuĩ gĩkũyũ gwĩkĩrwo atĩ tuikare gĩcagi na tuikara gĩcagi mũno koguo tuikara gĩcagi no gũtũra understand ũhoro wa Gĩkũyũ na Munjaruo no rules magaikara kwao Nyanza Baruhia the same mako ni final into districts na districts icio cia tukire tuika counties riu wathire ngunya wikinya ati every county irathondekwo na tribe na riu makoro matramenya ati kwa tribe ingi ikoro na kura kungi in America kana Europe kana kura kungi ona ta Japan wanadugeci ro tribe ni kugate tondu andu othe ni mahuanaine ni moaine na gutimura gikoragwo akiciria ati kona mundu ungi agikorwo ategwathana nyungu ino ya ukabira Mheshimiwa Karabari yakagiririo no ithu twakagiriria tondu the moment wa heo wira we Mugikuyu kana mu tribe ingi we wendaga tuo mundu anyuna ke akora noguo koguo no nyende ati ria kora heo na mawira tutagaroraga ati ndicio ni rori rumarwa tukara amani ndo ko heo wira ucio na reke tutukane kumatene tutukane from standard 1 go CBC iroka andu magathia thukuru different ora twathiaga tene ni nguririkana twathoma thukuru andu mathia nginya Maseno Yara Homa Bay form 5 and 6 na mathi kugo meguthoma maundu maingi muno ma bururi ucio kana ma tribe icio riu ma guko capital ya Nairobi mekora makemenya ati Kenya ina andu angi tigaci maikara tutigocambicura unduire witu na mitugo itu hapana gusambusura ndoire witu na kora kungi icio ni ndo forgotten na andu marikara ongitwelewa Gĩkũyũ for example ukemera maikara gicagi mekuga hapana mekuthi Nairobi tondu ni kuna andu na kira kingi kuna thenema kuna free indo ta icio cia herothi security ni njega koguo sambazura ya sabukusa ya ndio tene atire Mheshimiwa Karabari thengio na andu maranjira haha ni makwendete ta mundu gwitwo munene wa Kĩirũ wa G4S Kutus aranjira githiria Mheshimiwa ni tumwendete atire ni gathe rujuka kuri ciuria cia mwiroreri ni ngoretwo ngeigua na rimwe ni wega ngakiuria nginya ciuria cia maundu maria ngoigua ati umwe wa mathina maria makoragwo Kenya of course ni siasa citu ni ukabira no muno ni mundu kuhotwo akarega gwitikira ni ahotwo ungihotwo ni sawa korona wa hotwo no matietikiraga no hotwo hatena gitumia kuhotwo. I think you get the difference when hotwo taru wituri tukio for example ni twekire ithurano na ithurano cieko ni ukorwo na ngiando ni mararigo kana hihi ucio athuro niwe marenda guthuro kana marenda guthuraga kana andu mathurire mundu no society ma tiguo ugo mendaga guthurano ru fitina kambire kuma hau ukona tukona mundu athuriro na ndarathi kuri andu tondu ni atigara andu makamuria we wathurio nu that's the problem na Kenya wiki ne every where else in Kenya riu andu hao oigura mathurwo ara mathurirwo hit last elections timo andu mendaga mathurwo ukona ati kuna left nene muno kuna ngurani nene muno na andu ara mathuriro na matana thuro tweka githurano 2017 President Uhuru ugituka dana hotana gitwika gicokerwo twathie gucokera gikihotana na nikio hitithirwo na kinengero miaka 5 korora Raila Odinga mutongoria wa ODM ni etikiraga ni ahotwo ri tugikona mathina maya ni tungiri haha tuli no ndeciria atiri bana kama wagagethe eke twagithurano ta kindu kia bata muno in Kenya niona riu nginya Trump ni atuika threatened na impeachment na urokoroka tondu na American matiana kenio ni uhoro ria ogikire thutha wa Trump gucinana
makiona Trump ni ahũthĩra trick itagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo. Those are Americans. Na tukĩrĩ independent 1776 4th July. Rĩu nĩ mĩaka makĩria 800 tũkiuge. Na marona democracy ĩrĩa mathĩnia. Angĩkorwo Kenya ithuĩ tũratwĩkire independent the other day 1963, much even after the American independence, tuona mathĩna tacio. Those are teething problems. Na problem tacio no ithire if we can be given more time. Let us have fair and free elections. Iteko interfere ni mundu na and people will produce the best leaders. Na takora leaders no ithuro ni andu. Na maana aci makoro ni matweka PO ni honest to the letter. Ati mara represent andu aci mamadhura. Problem test torona tutengionaga. Haya, he mundu rauga ai BBI no ri kweli no ya mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida eho thini wa dereti no ya BBI na Mheshimiwa Karaba ni watwira we ni uranyita mbaru na andu metekire BBI no. Turaiguire kuria Mombatha makiendekithia gukona thirikari ithatu. Ino ya nene ya bururi wothe cia matura ta kwanyu kaunti ya Kirinyaga na ingi taru Kirinyaga enyitithanio Kirinyaga Nyeri na Murang'a na Kiambu uko gukorwo na munene wakuo ti kuongerera Wanjiku mirigo ikuona mirigo itikama kiandu tondu mirigo ena korwo kuona mbere yo mbere-inĩ tukite county government ni twana provincial government na tagwitu ithui central province kwa na districts mugwanja kana inyanya icio ngo ciwe Nyanza kwa na taguo tugiguka kindu gitwa devolution. Devolution no trial and error na ndona devolution is something ando magino ko ne okenera ati hindi atambirie ohoro and devolution thirikari cia devolution tuga counties uthima counties cia ciru wona kama u ni ukona development na mona tegete place na no tukione thank you no ndo and devolution government ndio yokete. Haya thenge twabe tuhomuke Mheshimiwa tugicokereria ni ngoro aciuria na maoni maria uratumirwo ni andu kuma Kirinyaga na ni andu ni marakomisete muno ni ndona ngiro haha. Haya geithiria my former senator na my principal wa Kirimara High School or the principal Kirimara High School Kirimara kuo I like his approach na maundu ni ma BBI uyo atagwo Jacob Thedo watching Inoro Rushine kuma Banana ya Kiambu. Turacokereria ri. Thank you. Muthenya umothe tukurongororia cukari uria riria ithima ici cie wagarire kuria muigana atia taukirwo na murio